Hogo ndena content creators like inde mwite oguo ani aratakwa kama tuhe message of condolences na maybe wanaweza tuguzia o mundu urigika personal relationship na Raj Banema najereria haria kona okwa jina rĩtwa rĩaku na message and maybe a small message kana relation ile wena na Banema. Nijitagwo Jafasi kuma kwa Morori TV na goka haha muthenya muthenya ndwa gucakaya na murata witu gitwo Banema ithu turita content creators ri tukoo tukinyitanira na ini na kahindu ni turakoretwo twina msiba andũ content creators ri Banema ni umwe woria twacamanagia nake o muthenya ayuka kurugamana umwe witu koguo nikio nithio twi haha muthenya wa muthi ni tuige kurugamana na Banema na tukamwira muno eyumiririe maundu ta maya ni mokaga niguo na mothe mokaga nigetha Ngai atuike wa gutwe hinya na gutumiriria ni rucio ehe hinya Ngai ari hamwe nake na family yo yake yothe. Yes. Akejoke riu haha njoke ndikie nawe ukuga nawe heana yaku kwa jina rĩtwa rĩaku na heana message yaku. Yes, ithikai inyuothe ni njitagwo Karanja wa Gatwa na ndutaga wira kuria gwa Chuma Moto TV. Na nani muthenya wa muthi ni njukire haha ugu nigetha tukorwo tukigayana kihana muini twendete muno wa guku bururi-ini wa Kenya witagwo Banema Raj. Nie Banema kiria gitumite jigue biu no ni wega gukorwo tukinyitanira nake ni tondu onake ni mundu wa andu na ni anyitanagira na andu na ndaroraga kirathi kiriku kana kiriku na undu ucio gakorwo gatuma agakorwo ngicakaya nake na ngaigua ihoru rĩingĩ mũno nĩgũkorwo agĩtigĩtwo nĩ mundu maragĩtindanagia nake mundu magĩkoragwo nake maita maingĩ ugakorwo nĩ igũtha inene mũno na undu ucio ũngĩ ũini wa Banema onaguo nĩ ndĩwendete mũno kuma rĩrĩa-inĩ rwĩmbo rwake rwa mbere ona atainĩte arĩ o kũrĩa agĩka tũnyamũ twa TikTok akĩina ta Pastor Ng'ang'a ndarĩ o fan wake na nĩ angenagia mũno na nginya gũka kũina irĩtu andĩia nyĩmbo ciothe cigakorwo nĩ cinjega ta kĩna nĩ ũkoraga mũndũ wothe nĩ ara vibe nacio na nĩkĩo niĩ njũkĩte haha ndĩ ta mũrata wake na ndĩ ta fan wake. Asante sana. Haya riu uyu ndiona tuiganaine andu aingi muno by the way ni matuhananagia nawe ta clarify kumera uria witagwo. Yes, geithika ni njitagwo DPP CEO wa Kikuyu Star Media na muno Kikuyu Star TV na nie njukite ona ndiukite ndita mwandiki wa mohoro njukite ndita murata wa Banema na oho ndita shabiki wake tondu nyimbo ciake ni cihutagia muno ni nyimbo njega na undu wa mbere ni ndume message yako ya condolences kuri Banema mwene na family ya mutumia wake na oho jikie ndumiriri kuri Banema ni tuonete andu guku online makigeria kumu discourage makiaria maundu maingi ngwire Raj Banema maundu macio ndugagikorwo kimathikiriria tuge gaka no karuhu gagiukite na gatigagikuinainie koguo ndumiriri yako ya condolences kuri Banema na tukwire tuko mbele pamoja na no twetereire tunengere nyimbo ingi nyingi na kana karia gagitigwo ri gakure kendetwo ni Ngai o hamwe na andu. Yes, thank you. Handu wahutie ingĩenda rĩngĩ tũhutie nawe hena allegations cikorwo ciĩkwo mtandao-inĩ hihi woni waku ũhuana atĩa ũhoro ũcio tondũ nĩ ũĩ allegations cia maũndũ macio maraumĩrire after kaũndũ gaka kũhanĩka. Ũrĩ ta mũini maũndũ matiagaga na ngwĩre atĩrĩrĩ ũrĩa ũthiĩte nĩ athiĩte no ũyũ ũngĩhota kũrũgama uge atĩrĩrĩ niĩ ũhusiano wakwa na mũndũ ũrahanaga atĩa ũcio na kũu nja rĩ niĩ ndingĩhota kũmũthikĩrĩria na oho no nyende atĩrĩrĩ maundu magi magatiga kwiyumiria rero mundu ena ihoru tondu ngwire atiriri Banema tumwe ari ta mundu mwitumi tareke ngomakie ngwire atiriri ni Banema tutioine one on one no ni joy niwe Morori TV na ni ni joy tondu thikagire nyimbo ciake na ndiciendete no uria behave kana uria nyona agikirugama andu aria angiri niguo ndiro tumite ngorwo ndi haha niguo ndirenda kumenya kurathie atia na kuri uguo na ninyi no nyende kuga atiriri rira muhuhu waumira ri andu makamenyaga o story miena iri niguo Banema thaa ici ndangĩhota kuma nja yumĩrie kana atarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere thaa ici nĩ ihinda rĩa kwamba kũrũgama na Banema wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ we before ũthikĩrĩirie mũhuhu ũcio ũrathiĩ na kũu na mbere kana we before ũikĩirie Banema ihiga niguo wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ kũngĩthiĩ ũguo gũthiĩte harĩ Banema mũthenya wa ũmũthĩ wĩkore kĩratũ-inĩ kĩa Banema rĩ ũngĩenda gũthiĩ atĩa ũkĩmenyaga we wĩna ũma ĩ tondũ arĩrĩ andũ acio nĩ mararĩ na mwana niguo mwana ti kũgũrwo aragũrirwo na ndanokaira mũgatuĩka nĩ mũgũthiĩ gathabarĩ ka mũndũ atĩ nginya mũtuĩke atĩ nĩ mũkũgĩa mwana nake nĩ wa mwathingata ihu ndayo mĩeri kenda rĩ nĩ gathabarĩ na before na mũkinyĩte harĩa ha mĩeri kenda rĩ nĩ mwambĩte kũmenyana gathabarĩ thikũ ndaya nĩguo koguo gakinya atĩ Banema thaa ici nĩ agũkorwo makinyanĩtie hau makinyanĩtie rĩ we ũraria na ũguo nĩ kwĩrora mũno tondũ menya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na hau Banema rĩ
rucio no wikore ho ni tuonete atumia ingi muno thaa ici marakwirwo ni athuri na makaingatwo na gutindu mararia guku nja niguo koguo tuika ati ntukurekereria ithu turi ta aini ni ngenetio muno na especially mundu gwitwo Joy wa Macharia leke ndimuhe ihwa riake thaa ici ni ngoretwo ngiburwo Joy wa Macharia gipost na akagwa no nginya turugame na Banema despite uria kurario nake tondu wa riri ithuothe turi candidates ya gikuo niguo kana candidates ya maundu umuthi ni Banema rucio ni nie na tutioi kana thaa ici ona nie ri rucio no korwo ingihuruka gwatuika atiriri onake ni kuigwa raigitwo kana ni ri mutumia rakwa rari kana ndirari kana no nyuta kana na hau ni kwandikwo ndirandikitwo ni tunete andu ingi muno makuite magatunywo mici magatunyu ndu na gwathi uria kurathi na mbere no tondu mukui ndari ho kuri andu mangiukira thaa ici mahure family ni kurigwo mundu ucio niguo aranjigite wega muga atia nanyita ni ucio ni wega muno andu matuike mage guthikiriria muhuhu no kamenyaga o rugano o ruboka guku online ithu turehaga twendagia ngano ci andu o ruboka mukamenyaga ni kuri mwena uri ungi before tuite matua mwena uri ungi marauga atia korwo niwe undu ucio ukuhanikire ungienda andu matue cira atia yes Chumamoto Yes. oni wako Ni woni wakwa uri ingiuga ni andu makarekaga andu aria angi magacakaya na thayo Banema na muiretu ucio ri niwe moi wega relationship yao ona ti andu a muiretu ucio moi gukira uria Banema o maroi marieri na koguo ri ona ko family ya muiretu ni hutie ri ona Banema onake ni njui no araigua ni muhutie muno na nikio aracakaya na angiko toguo Jefferson Iga angiko andu ni marakinyite handu nginya magakorwo ni makinyite handu nginya ha gukorwo magithondeka kamundu kangi koguo ni kuga andu acio ni marakinyukite ikinya na andu acio matirari ngungiuga riu hau hatiukaga ati whether ni uraikara no uraigite kana urekite atiri maundu cio ti maundu mubati mugikorwo mukira bata ni harathondeketwo kamundu na ni kuga hau ni harari na more than friendship ni hari na undu urakirite ndugu ati andu maramenyanite wega na uria maramenyanite ri brother ringi ya muritu ucio ndamuroyo uguo ndawoyo uguo gukira Banema sister yake ndawoyo uguo gukira Banema koguo ukakora o tondu menake maita maingi menake nginya matari na nguo koguo nona andu acio ni moaine piu na gutikoguo gutiri hindi ungiambia kuga ati andu acio anganeke na andu magatiga gutikaga advantage tondu taru ringi ona marateka advantage tondu ringi Banema ni muini makona ringi kari kwenda arenda mbeca na ndigwĩcia Banema kũringana na ndimwe ndigwĩcia no akwage take advantage teo ya maundu ta macio we ni kumuonera mu ni mutumia wake na o to gũigire ni mutumia wake andu metikanirie nake ni mutumia wake tondu gutire ndona andu ni marugagwo nginya mundu akuite ukaiga ni ucio ndari mutumia wakwa na ngikowe ni araiga ni mutumia wake ri ni marari mutumia wake na ni aramutigeire kana eni asante sana wewe kwa vibes huko wakiigwa macio ni mamoni my good friends here na wewe hau tukiendelea ukiendithiria Raj Banema tuko pamoja and to the late Josephine may you rest in peace na njuge atiriri ti Banema araugire tucange ithu ni ithu turendire gucanga koguo angikorwo wina thina no guo ri ndwagirwo kuria Banema wagirwo turithio turamwirire tugucanga yes thank you very much thank you kana kauga gikure kana kauga agitigwo ri kana kauga nigetha gakionega gya gwikarera asante sana thank you muno ni undu wa gucera guko kwa Kikuyu Vibes asante sana tu hamwe